Ireta ajira ya kugashirithio giteri kaunti-ini ya Nyandarua, thirikari ya kaunti ino nirugoretie machini yo hamwe na ngari iria igukorwo ikihuthika kugashirithia matawa ma ugiteri matura-ini. Gavana wa Nyandarua akiaria badilisha niyo rugoretie ngari ino iria ina machini cino hoti wa kwambata mita 17 guthondeka matawa ma ugiteri riria mathuka. Tugerangie muno kumenyerera matawa macio onaona mwana agithukia ukamwira atige tondu maundu maingi marathukio ni ciana o ithu twiroreire akiaria thutha wa gutongoria afithane ne thirikari-ini yake kuruguria machine ino itura-ini ria Bankers mwena wa Ol Kalou. Governor badilisha ugete mworoto wake ni guthatia ciiko cia ugiteri mbere ya kwiyumiria. Matawa more than mother tinimita marea mara horete hakiri makiria ma matawa igana rimwe maithano nimego korwo magithondekwo na makiagira tondu matirahotekekaga kwambata. Matawa maingi ma ugiteri Nyandarua makoretwo matekuruta wira thutha wa muthuka aikari makiuga riu mena mwihoko wa utheri gucoka ringi miario iria ikiritwo rito ni ataramu aria megukorwo makigacurithia matawa maya. Na insecurity ni gukorwo yagirira ona kuria kungi ni mekuripirwo. Thengiu muno ni thirikari ya county government ni gutulirikana guku andu ni mahuragwo makinuka tha igiri ona nguo ni cianuragwo na ni twakena muno muthenya wa muthi ni undu wa county government ito ya Nyandarua matongoretio ni gavana witu na MCA witu. Thutha wa machini ino kurugurio wira wa kugacirithia matawa maya wanjiriirie orio abithaa murugamiriri wa barabara miako na hinya wa thitima Peter Mwangi Karanja akiuga utungata uyu gutiri handu utegutambio matura-ini. Ngari iyo ino undu wa kwambata iguru mita 17 ni kuhota kuoya mundu imutware iguru mita 17 arute wira aya twinao aria kana aria turaruta nao. Ngari iyo tujoke njuge ina thogora wa shiringi milioni 15 nicio county government irekirire nigetha tuhote kugia na ngari iyo. Hizi ta za 13 meters ndio nyingi zaidi kuliko za 20 meters, 7 meters ama 30 meters. Ngiribotera Kameme TV jitagwo Wairima wa Muthui.